Kameme TV. Mamwe mamaria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. Ngahi ya kugumira wabici nene cia kiama kia UDA kiroko kia umuthi thutha wa rumiriria mwandiki munene wa kiama giki Cleophas Malala kuyumiria gukumithia ikinya ria wakiri Joe Halende gwitangatha ta mwandiki munene wa kiama giki muthenya wa ira. No nginya umere haria urugamite na uge kana wale mucemanio cio turaigwa wale utuko mucemanio no yo tukuri coka haha speaker ukiotangathe mucemanio urari kwao. Kama mnataka kuleta leteni tuonane. Mubunge wa Nyeri Town Maina Mathenge na murunawe wake ni Njoroge Wainaina gukanirira na speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri James Gishui igongona-ini ria mathiko ma muthamaki Charles Kariuki iguru rigie kuhagura Rigathi Gachagua. So niĩ no njugire niĩ ndi ũrĩa tũgwĩka hakwa no thirikari tondũ nĩyo tũgĩthurĩte ri ndĩgĩtũthangĩre kana tũgwĩkana atĩ. Aikari a itura ria Wemba Makuyu kaunti-ini ya Murang'a guikara na hao kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wagagu wa ugitĩri iria irarongoreria uici na icunjĩ imwe cia ngari na muno makiria ngari iria njerũ. We have officers from all over with probably similar weapons. We need those bullets, match them with the blood and the gun. Na ruhonge rwa IPOA gutaririo uritu wa uthuthuria uria mareka wa njuragano cia mirurungano kuona no muhaka rithathi iria ciahuthikire njuragano-ini ici kurikane ni mabitha ariku mari nacio. Na gitio kinene gagikwamukira hwaini wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV na icio ni imwe cia riboti iria tugukorwo tugikunengereria utuku uyu thiini wa mutamburuko mugima wa mohoro maria tukuhaririirie na no ngikuria witikire tutwarane kuma riu nginya riria turirikia mutamburuko wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri, turi na Nyambura wa Wamosha, tuingire imwe kwa imwe thiini wa mutamburuko na tukwambiriria na ciĩgiĩ ũteti atĩ kiama kia UDA nĩgĩtĩtie gĩikaro kĩa naihenya gĩa kanjũ nene ya kiama gĩkĩ muthenya wa gatano ga kiumia gĩkĩ thutha wa igeria rĩa muthenya wa ira rĩa kuhagũra mwandĩki munene wa kiama Cleophas Malala kũringa ihiga. Itua rĩrĩ rĩanĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa Embu Cecily Mbarire kũrũmĩrĩra ngahĩha iria irokire kana irokire kũgũmĩra wabici nene cia kiama thutha wa arũmĩrĩri a Malala kwĩyumĩria gũkũmithia ikinya rĩa Joe Halende kwĩyanĩrĩra ta mwandĩki munene wa kiama gĩkĩ muthenya wa ira. Wakiri Joe Halende rĩu arahonia nguraro njũru ya mũtwe kũrũmĩrĩra ngahĩha iria irokire gũtuthũka wabici nene cia kiama kia UDA gũkũ Nairobi igĩcũngĩrĩrio nĩ itua rĩake muthenya wa ira kwĩyanĩrĩra ta mwandĩki munene wa kiama gĩkĩ na kuoya ithenya rĩa Cleophas Malala makĩmũkuruhania na gũkorwo athiĩte mũgarũ na mũrũgamo wa kiama ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩregana na kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe. He has gone against our party leader. He's on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party.
I, Joe Halende, will be taking over as the Secretary General of UDA Party. Githagathago giki gicungireirie maabitha borithi gwikinya wabici-inĩ ici cia UDA na kuharagania nyanake iria kuinaga nyĩmbo cia gũkũmithia kũhagũrwo kwa Malala ta mwandĩki mũnene, ikiuga nowe irakũrana ta mwandĩki mũnene wa UDA ĩndĩ ti gĩkundi kĩrĩa kĩretambĩrĩria a kĩama gĩkĩ. Wale waliopiga huyo Joe ni political goons ambao wameletwa walete shida hapa kwa chama. Hiyo pia tumekashifu, kusema hatutakubali chama yetu iwe inaongozwa kwa nia kama hiyo. The party of UDA ni chama ambayo inafuata sheria, ni chama ya amani, na tujawahi ona kitu kama hii imefanyika katika chama. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire gũtabania gĩikaro kĩa naihenya na amwe a memba kanjũ nene ya UDA arĩa mauma hakuhĩ na makũmithia ikinya rĩa wakiri harenda kwĩyamũra ta mwandĩki mũnene, akiuga kĩama nĩ kĩrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mbere ya mũndũ kũingĩra wabici-inĩ. Tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama, na tuseme huwezi kuja kwa chama ujiite official wa chama yeyote kama hujafuatilia sheria ya chama ya UDA. That is a UDA constitution. No na thengia wa gũkũmithia ikinya rĩrĩ Mbarire ndanatarĩrio ũrĩa wakiri ũyũ arahotire kũingĩra wabici-inĩ cia kĩama na aratabania gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ icio. Gũkĩrĩkana arĩ no nyiti mbaru wa amwe a maabitha nene a kĩama gĩkĩ harĩ mũbango ũyũ wa kũhagũra Malala ta mwandĩki mũnene. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale, ndio maana tuko na hiyo neck meeting on Friday kuangalia hiyo maneno na tutatue hiyo maneno pia. Kumana na ũndũ ũyũ UDA nĩĩtĩtie gĩikaro kĩa naihenya gĩa kanjũ nene yakĩo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo kũmũrĩka gĩthagathago gĩkĩ kĩyumĩrĩtie na kũruta mwerekero ũrĩa ũgũcoka kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩama. Tutaita an urgent neck meeting ambayo itafanyika hapa on Friday. NEC itaangalia hiyo maneno kwa undani kabisa. Tutaangalia vile iliwezekana kufanyika, and we'll make a decision as NEC on the way forward for the party. Rĩu maitho mothe marũmĩrĩria kĩama gĩkĩ megũkorwo merekeirio gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo gũkũrana itua rĩrĩa kanjũ ĩno ĩgakinyanĩria harĩ gũtuithania gĩthagathago gĩkĩ na makĩria gũthingatithia mũtugo wa amemba othe thĩinĩ wa kĩama nĩguo gwĩthema gĩthagathago ta kĩrĩa gĩatinda ũmũthĩ wabici-inĩ cia kĩama. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ũguo nĩguo maũndũ magĩtinda kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA. Nĩ ũteti ũronekana ũragĩthiĩ na mbere ũkĩgariũranagia na njĩra itiganĩte, na nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona nĩ atĩa ũteti ũyũ wa kĩama ũgũgĩthiĩ ũrĩkĩrĩirie kana harĩa ũgũkĩrorerera mũthukani ũyũ wa kana hihi Cleophas Malala nĩ agũgĩkorwo akĩrutwo kana ndekũrutwo. Na ngũcoke mũhera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gathĩna kau ga kĩmĩtambo, no nĩ tũrakĩgeria gũkarora nĩguo ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra riboti ici na njĩra ĩtarĩ na mũhĩnga ona mũnini. No kwa ihinda rĩrĩ
reke ngorwo tugithie rugano-ini rungi ni ati gutire na njatukano ho thiini wa ngwataniro ya Azimio na thengia wa uteti uria ukoretwo ugithie na mbere matuko-ini ma ica ikuhi. Uhoro uyu weyumiritie thutha wa mucemanio uria utabanirio ni atongoria ciama iria ciumbite Azimio hamwe na wari ni mutongoria wa ODM Raila Odinga. Murugamo uyu ukite riri nakio kiama kia ODM gitabanetie mogaruruku ma andu aria magutuika atongoria a mung'ethaniro thiini wa bunge. Reke tobe tuikirie ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ni tuko tugikunengereria riboti iyo ihinda ritari kuraihu. Twabe tukorwo tugithondeka mitambo yo na njira ikiagiriire. Ni turacokereria thutha wa ihinda ritari coho. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida, no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nitwacokereria reke riu tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Gutire na njatukano iho thiini wa ngwataniro ya Azimio ona thengia wa uteti uria ukoretwo ugithie na mbere matuko-ini maica ikuhi. Uhoro uyu wiyumiritie thutha wa mucemanio uria utabanitio kana utabanirio ni atongoria ya Azimio kana aciama iria ciumbite ngwataniro ino ya Azimio hamwe na wari ni mutongoria wa ODM Raila Odinga. Murugamo uyu ukite riri nakio kiama kia ODM gitabanirie mogaruruku ma andu aria magutuika atongoria a mung'ethaniro thiini wa bunge. Italia mbere kuma kwa muruoko amwe atongoria ODM thiini wa ndudu ya minister. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni agire na mucemanio na atongoria ciama ingĩ iria ciumbite ngwatanĩro ĩno igĩrĩ-inĩ rĩa kũhorohia njatukano ya kĩũteti ĩrĩa ĩrambĩrĩirie gwĩthegea thiini wa mwaka ũyũ. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni uria uma mucemanio-ini uyu ni ati atongoria ni metikanirie gutigirira njatukano ni ciathira, no ningi uiguano uyu ukite riri kiama gia ODM kironekana gukorwo gikinyita thirikari mbaru. Also Azimio is intact and it is strong. ODM will be sorting out with their issues and they will be able to communicate in the coming days what it means to themselves and also to the country when some of their members are already in government. There is no agreement of
any nature between ODM and Kenya Kwanza. ODM therefore remains a member of the Azimio la Umoja One Kenya coalition and will continue to play its role. Ihinda-inĩ rĩu Azimio nĩ iguanĩire kwaga kũnyita mbaru mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua angĩkorwo nĩ ũgũtwarwo bunge-inĩ. Those impeachment motions are the diversionary tactics. Ni kututoa kwa yale mambo ambayo our young people are talking about as Azimio. We are not going to be interested in supporting the impeachment of anybody unless we are getting an impeachment for the whole process. Yende nyumbani. Ni augite ati igeria rĩa kũhagũra Gachagua nĩ mũbango wa gũthutũkania rũrĩrĩ rumwe, ũndũ ũrĩa augite ndũkũheo nabathi ya gũkinyanĩra. Naisema mapema because we can see the signs. We can see the tweets. We can see the video on YouTube. They are actually trying to bring back 41 against 1. Hata hiyo impeachment ya Gachagua ni 41 against 1. Tugikora tukuhota na twire thirikari ya Kenya Kwanza matikae gutwenderia guaya. Yes. Guaya kuma hindi iria mundu gwitwo Kibaki okire miaka 10 jezi matioi wathani wa Moi miaka 10 ya mundu gwitwo Uhuru jezi matioi wathani wa Moi koguo mamenyage ati they are not coded ati kwari na andu maguoyo hagia. No nayo kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ ĩgĩire na gĩikaro na kũiguithanĩria marĩtwa marĩa magũkorwo marĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro bunge-inĩ thutha wa kwamũrwo kwa John Mbadi na Opiyo Wandayi marĩ ta minister na rĩu Junet Mohamed niwe mũtongoria wa arĩa aingĩ. Millie Odhiambo akorwo arĩ mũhũri mũcarica nake Caleb Amisi akuoya ithenya rĩa Mbadi arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya park. O rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa gathĩna kau ga kĩmĩtambo na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩguo tũgĩcokereria maũndũ makorwo makĩagĩrĩte oro wega, ndũgathengie mũtambo. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca
ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito utwerera kuri ajeria maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Thank you. Nyitanira na ndagitari wa jajo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira wagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 Bire mokenu itia waku turuthie Bire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro Bire musemanio na ndira kinya tene Bire musemanio na Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha
o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei Guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndio kugia nyumba yakwa urukaiga aje kile runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Kameme TV tugutwekanagĩria nduma nigetha wone utheri. Mwirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira itu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei Guka wa Nairobi agakunengereria kiande gĩake ũkarirĩra ho. Na ndio ndio kugia nyumba yakwa urukaiga aje kile runo kihingo niko gitigarite. Nĩguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Umako niki wago ni gukora ukinyite guku thaa 4 Kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia Kenjokere Ndina mood cia gũkwarĩria. nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ona nĩ ũranjagira kiene. ni maundu mariku wambia Bure kabisa. no raruma nĩ atĩ ũngĩka. Tumie kanua kau ka gũtuire mata. Kaukire kũnjirithia. igua riu no wambia gwikoa Na mũcerana korwo wĩna guo we. niki wona nie ndeka Ona batĩra ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. we Ũngĩrwo ũndũ ũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakarebe Na ndirege. tondũ arakara wĩkaga atĩa. Ona ndũĩ Nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we. Ruo yake ndangũteithia nakĩ. Niĩ ndioe. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? that's nice kawagecheza. No no wageria. Hii wĩ moru. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. This type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye machiki tiki atatrakwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. You too. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi, na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa rũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Aria moĩ rĩtwa rĩaku Jehova niwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai.
Na nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV tuli o thiini wa mutamburuko wa mohoro na no turakigeria gutigirira ati riboti ici ni ciragukinyira na njira igwete hatari na mihingoro yothe ya kimitambo na nikio tukwambita guikirio ro hanini. Reke twambe tumulike riboti ingi haha. Mubunge wa Nyeri Town mari na murunawe wa Kieni Njoroge Wainaina nimokaniriire na speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri James Gishuhi igongona-inĩ rĩa mathiko ma Muthamaki Charles Kariuki. Njukanĩrĩro ici ciambĩrĩirie thutha wa Gishuhi kũria abunge manĩrĩre mũrũgamo wao harĩ mũtaratara ũrĩa ũrerĩkana ũthugundĩtwo wa kũhagũra Rigathĩ na kana nĩ maranyita Rigathĩ mbaru kĩũteti rĩrĩ namba nene ya abunge ya kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya maronekana kwĩyeherania nake. Ndereti ya mutaratara wa kwagũrwo kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ndereti ĩno nĩ ĩtumũrire njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge na speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri James Gishuhi igongona-inĩ rĩa mathiko ma Muthamaki Charles Kariuki. Nawe nĩ gũgũthaithanĩrĩra twagũthaithanĩrĩire gĩheo gĩtĩ kĩa kaunti assembly rĩu nĩ ũtwagĩire gĩtĩo ũke gũtũthomera haha mbere. Njũkanĩrĩro ici ciambĩrĩirie thutha wa Gishuhi kũria bunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩu manĩrĩre mũrũgamo wao harĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na kana nĩ maramũnyita mbaru gĩũteti. Na gwatuĩka atĩ kũrĩ mũcemanio ũrathiĩte handũ andũ akĩrĩma magaikara thĩ magĩcemania kwa mũndũ mũtukũ makĩarĩrĩria atĩ no tuĩke impeached nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria kĩrĩma. Mũcemanio no yo tukũrĩ coka haha speaker ũkĩ otangathe mũcemanio ũrarĩ kwao. Angĩkorwo ũkoragwo gũkũ rĩ ndeto cia Nairobi akorwo nĩkuo mĩcemanio ĩrarĩ rĩ ũrareheirwo nũ. Mathenge augĩte kũrĩ na ũteti ũrahũrwo kaunti-inĩ ya Nyeri wa kũgayũkania na kũhũrithania atongoria nĩguo andũ mabangĩte mbara ici megune o kĩũmbe handũ ha gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mũingĩ wa kaunti ĩyo. Nĩ ngwenda ajumbe aya marĩ haha ũmũthĩ tondũ ndamona o mũndũ arũgama haha ambe kana arĩ mũcemanio ũcio na uge ũrĩa arenyitithania na impeachment ĩrandĩkagwo haha ũguo. Impeachment gũtirĩ impeachment ĩgekĩrwo gũkũ Nyeri akorwo nĩ kũrĩ matũhũhũ maya maku nja ya Nyeri rĩ mũgoka mũkenda gũtũcirithagia gũkũ Nyeri rĩ kaĩ tũgacira ũhoro wa wĩra ũrĩa ndathurĩirwo rĩ kaĩ tũkarĩrĩria wĩra wa mũmbunge rĩ we county assembly rĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa mawatho marĩa mahĩtũkagio kuo rĩ na gĩthomo kĩrĩa andũ aya aitũ mabatiĩ kũgĩa nakĩo. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina nĩ akũmithirie gavana wa kaunti ĩyo Mutahi Kahiga akiuga akoretwo akĩhũra ũteti wa kwĩhũra gĩthũri na ũrĩ na ũgwati wa kũgayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Rĩmwe nĩ kũraikanio na gũgaikio mĩario ĩtegũtũteithia. I really want to say kama mbaya mbaya. That is a long message for this country.
Kama mnataka kuleta, leteni tuonane. That is, hiyo ndio kujipiga kifua kwa ubaya na ukali mwingi. Wainaina ugite gutire rurire rungihota kwirugamia guko bururi-ini rutanyitanire na ndurire iria ingi agitindo kihurwo kuria kaunti-ini ya Nyeri igongona-ini riu ria mathiko ma muthamaki Charles Kariuki, na ni imwe ya riboti nyingi iria tugukuhaririirie utuku wa umuthi. No ni undu wa itumi iria citangihota kwithemwo na ni itumi cia kimitambo, ni tugukorwo tukirikiria mutamburuko witu wa mohoro tukiugaga ati mitambo ino ithondeketwo na moko ma andu, na koguo moko macio no mo tukwamba kuhe kanya mambe macirore niguo tugicoka gukunengereria tabarire wengi ndigaikorwo ikiri na thina. Kwa ihinda riri reke ngwendithirie utuku huru ni thayo. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri, na tumana Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko. Raria wega. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is around. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuku, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njuki ikoretwo na ngumo ni uhoti wayo wa guthondeka uki na indo ingi citiganite kuma kuri matigari ma uki, indo iria ni kiguni kinene kuri mundu. Tiga uki, njuki ni citeithagiriria urimi-ini na maria maturigicĩirie, kuria gicunjĩ kia 70 harĩ igana kia mimera iteithagiririo ni njuki guciarithania matunda na mbegu. Yet some are underground bee species, so when people either practice ni crop farming or mining, they destruct their habitat and therefore they also abscond or they die as well. Watiro turorete ni tugukinya andu tugie na ng'aragu tondu ta ujiko ta ni indo ta mbembe tondu ni weed pollination ni he mimera irahita njuki ino na njuki ino ni turagire
itũkũraga nona ndagĩka ya mũico tũtigũkorwo twĩna gĩa kũrĩa. Ona cirĩ cia kĩguni kĩnene ũũ, ũthũkangia wa cikaro cia njũkĩ nĩ mĩaki na ũtemi wa mĩtĩ nĩ ũgwati, na ningĩ nĩ igũmagĩrwo nĩ mĩrimũ na tũtambi tũtiganĩte. Tau he nyamũ twĩtaga gut microbiota, kũrora ironda cia mũmero cia njũkĩ. He external parasite ĩtagwo varroa ĩnyuaga njũkĩ thakame. The small hive beetles, they eat their pollen and honey. And now when they lay their eggs there, they even come up and eat the larvae of the bees. Kuna wanyama wakubwa kama panya, honeybee badger ambaye pia mara mingi anakosa uharibifu. Nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩno kũgitĩra kũhuka kwa njũkĩ, ũrũmwe wa kĩmabũrũri ma Rũraya EU na thirikari ya Kenya nĩ mahingũrire thibitarĩ wa njũkĩ mwaka-inĩ wa 2014 mwena wa Kasarani wabici-inĩ cia Isipe gũkũ Nairobi, kũrĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.7 kĩratũmĩka gũteithĩrĩria ũthuthuria. Ĩno nĩyo thibitarĩ itũ ya njũkĩ, tũmĩtaga reference lab, bee health lab, na nĩyo nene thĩinĩ wa Africa. Tũndira na ũhoro wa njũkĩ, mĩrimũ ya njũkĩ, anything to do with bees. All these are from Congo, with the specific sites where they were collected from and attached at the specific species name of each stingless bee. Madagascar is an island, but also we have sub-islands in it where we collected also the species which are naturally found there and pinned the species name as well. We do extractions of DNA. We screen diseases using the most reliable technique called DNA. Just like humans, the way we were screening coronaviruses using PCR techniques, bees also have diseases that require sophisticated techniques. Ota thibitarĩ cia andũ, thibitarĩ ũyũ ũkoragwo na mandagĩtarĩ na ataaramu, ũndũ ũmwe na indo cia kĩrĩu cia gũteithĩrĩria gũthũrima mĩrimũ. This is the only machine we have in Africa. It's worth 55 million Kenya shillings. Yes. So tunaweka sample, the way imetengenezwa ni kama mwanadamu. It's like human being. It just take and test and then inatema. We do extraction ya DNA, alafu tunaenda tufanya procedure inaitwa quantitative PCR. Tunaona ni kiasi gani nyuki zinazo kuwa na the infection level ni imefikia kiasi gani. Ataaramu gũkũ ningĩ magatũtarĩria kũrĩa mĩrimũ ĩno ĩngĩkorwo ĩkiuma. Ni ugonjwa inaitwa nosema. Hii ni ugonjwa ambayo inaweza leta mahadhara kwa maisha ya nyuki, na hata inaweza fanya nyuki wafe ama wakose kutembea kutafuta lishe, ambayo mwishowe tutakosa asali. Tuweka tracking itu tuonie ni migration, tondu in other countries tugeta South Africa na Europe na kuria kungi ni kuri no majuki ni migrate ni siswamaga na tayu na container no yuke na kindu ikuite tayu ta njuki foreign kugu kana ringi tuge ona wax iria gukua ringi korwo kana magua mundu no import indo imwe utekumenya. Kuona kiuga kia njuki ni kinini, waya kwiyuria cithondekagwo atia. Twina lab iria cihotaga ku access maundu mau mothe, tondu ngithi lab waku ni kuhotaga kuingiria ringi microscope-ini ukahota ku detect njuki. Njuki kuingirio thiini wa lab iganaga njugu. Gutiri ati kindu ikuoneka inyinyi onekaga ino rugamo wayo wothe wa mwiri. Tiga guthurima mĩrimũ ya njuki nĩ ciciarithanagĩrio gũkũ na njĩra ya AI, na tukenda kũmenya bata wa ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Kago ni twikaga AI, ni turithagia tawi tugika breeding ya queens, ni twikaga queens tukaciarithia malkia witu, tukaciarithia njuki cia njamba nicio male, then from there tukanyita ici cia njamba tugasack semen na tugacoka gwika insemination ya queen. Well, importance ya AI ni ukorwo wika control breeding, tondu hena tuge assuming tawi rigi interested na arume breed fulani na malkia breed fulani, so by the end of the day wa cross breed ni ukugĩa na parameter kana ni ukugĩa na characteristics iria urenda cia muno. Twethaga njuki iria hygienic, iria cina ũgima wa mwĩrĩ cikũhota gũtheria nyũmba yacio. Wa kerĩ ni turoraga iria gentle, iria horeri citegũtuĩka ni cia gũburuga andũ. Wa gatatũ ni turoraga iria cira produce ũkĩ kwa wĩingĩ. Process yothe ĩtekaga like 30 days from breeding up to insemination. No nacio ici cia njamba no nginya mbio ũcirĩithie like 3 months in advance nĩgetha cikorwo cia mature. Thibitarĩ ũyũ tiga gũthũrima mĩrimũ nĩ ũkoragwo ũkĩhũra ndurumeni wagĩrĩru wa ũkĩ na kana njũkĩ nĩ cihũngĩte ihũa rĩrĩa rĩhũre ndawa. Sisi tunaweza chukua hiyo nyuki tuangalie kiwango fulani hiyo pesticide imeingia kwa mwili yake. Mũtambo ũyũ ũkoragwo ũgĩthũrima mĩthemba ya ndawa iria ũgwati njũkĩ cingĩkorwo cihutanĩtie nacio. Molecular weight.
It's able to tell you this pesticide is like a DNA thing. It has a fingerprint. Inajua hii ni pesticide fulani. Soko yenye sana sana tunauzia kwa hapa Afrika ni soko ya Europe. Na hiyo soko iko na specification yenye wanahitaji. Wanahitaji asali isiwe na pesticide. Na ikiwa naso kuna kiwango yenye wameweka kama 10 parts per billion. Maundu maya mothe marateithĩrĩria ũkĩ wa mũrĩmi gwĩtĩkĩrĩka thoko cia mabũrũri ma nanja. Arĩmi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mekine kũrĩa ũracoca ũkĩ na harĩa ũraruta ũkĩ waku. Aingĩ nĩ mũkorwo matukanagia na marigũ, he andũ matukanagia na cukari wa nguru, it depends. Ũngĩenda kũmenya ũkĩ mwega ta uge cuba-inĩ ũngĩtana upside down ũkorora rũrigi rũrũ gatagatĩ, that is number 1. Wa kerĩ, ũngĩũnyita ta ũnyita karatathi wĩkĩre ũkĩ karatathi ũhihinyĩrĩrie ũguo karatathi-inĩ. Ũngĩkorwo wĩna maĩ maingĩ karatathi kau kanyua maĩ gatiga gatarĩ kĩndũ. O ta mũndũ, njũkĩ ikoretwo igũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, no thibitarĩ-inĩ ataramu na arigitani makoretwo magĩka ũthuthuria nĩguo kũgitĩra kũhuka gwacio. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie Wangari wa Macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ire mokenu. Itia waku turuthie. Ire mokenu. Tikonge nĩ gũkũgwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Ire mucemanio na ndĩra kinya tene. Ire mucemanio na Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Wĩrori wa Kameme TV rĩuga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũrũ nĩ kuongerereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kogwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa, rũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kogwa tha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811*47#. O rĩngĩ